Akiaria hindi ya kuhinga kigomano gĩa thikũ 4 nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya makanitha Limuru, mwandĩki mũnene wa kanjo ya makanitha NCCK Chris Kenyanjui augĩte kanitha nĩ ĩrutĩire kũheana imwe cia kanitha ciao kũhũthĩka nĩguo kũheyanĩrwo njanjo ya mũrimũ wa COVID-19, na oho akĩũria ahunjia gwathĩkĩra mawatho marĩa maigĩtwo nĩguo kũgitĩra gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Mathiko nĩ maingĩhire mũno na andũ aingĩ arĩa marathika nĩ arĩa metĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 metĩkĩre kũheo njanjo ya vaccine ĩrĩa ĩkuo nĩgetha tũhote kũgĩa na 70%, tondũ tũĩ thĩinĩ wa international benchmarks atĩ twakinyia 70% nĩ tũkahota kũgĩa na immunity na nĩ tũkahota kũruta wĩra o tũrĩa twarutaga mbere. Ciĩgiĩ ũteti wa bũrũri, mũrũgamo wa kanjũ ĩno nĩ atĩ ndereti ya gũcenjia gatiba rungu rwa BBI gũtĩrĩrio rĩu kuona nĩ ĩgũithĩtio rĩngĩ nĩ igoti na thirikari kwambatĩria kĩo kĩayo kũrũmbũyania na ithurano cia mwaka tũrorete wa 2022. Na gĩthurano nĩ kĩa mweri 9 na no twende mũthenya ũcio ndũkae gũcenjio kana gũtĩrio wa gĩthurano, no nĩ tũroria atĩ korwo twahota gũcokanĩrĩria bũrũri to focus na gĩthurano gĩkorwo gĩkĩa haki. Kanitha oho nĩ yũrĩtie thirikari kũhĩka mĩbango yao kũgacĩrithia kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩguo mahote kwĩharĩria wega ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022. Nĩ tuoria mũnene wa bũrũri na mũnini wake maikare thĩ marĩanĩre njũng'wa, tondũ maũndũ marĩa mararia tũrona makĩaria TV-inĩ ti maũndũ mega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.